Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu, nitwaingira thiini wa gicunji gia gatatu haria ngurehagira ndungata ya Ngai nigetha agatuhunjiria na ningi agatuhe kiugo gia kirigiriro na mwihoko. Na muthenya wa umuthi ngarathimo muno ni tondu kuma okuria Nakuru County gacererwo ni mutungatiri ugwitwo Pastor Sami Kiaraho, na ni okite ti mugeni guku na ni akoretwo ari wa kirathimo kuri andu aingi, na muthenya wa umuthi ni we riu wihariirie nigetha akorwo akirekereria kiria Ngai ekirite thiini wake. Tabarira ni ya gukenga kenga ari muthenya wa kiumia Sunday ya keri ya mweri wa 5, na ni kirathimo kuona ati ni tonete Sunday ino ya keri ya mweri wa 5. Niye geto makombe pilot tafarira nayo ni ya gukenga kenga riu reke nyite ogeni mutungatiri witu Pastor Sami nigetha atahunjirie na ninge tukimumenya makiria tondu no ko ni ria mbere gukorwo ukionana nake mutungatiri no ageithika ndagithika karibu sana. Asante. Naikuru no kwega? Naikuru ni kwega gwe thayo no turahunjia Ngai tukitangathaga mwaka wa Ngai ni mukinyu wa andu Ngai mohoro niguo ona guku ni kwega na tutire na uru na togo ndera mwiroreri ndi ati we ni uthiite ugituika mwenyeji niguo guku wa Gikuyu TV ni ukoretwo wi mwenyeji riu tutingiuga wi mugeni na ni ukoretwo wi wa kirathimo muno kuringana na ndumiriri iria uhunjagia na ndumiriri iria uheanaga hindi ria woka guku na ugakorwo ni uteithitie andu aingi muno na nikio ona ngukuhe kanya gaka ringi nigetha uthii na mbere guteithia andu tondu nie muroto wakwa ni mundu uria uratwirorera akorwo agiteithika niguo na one umithio wa tabarira ino ya gukenga kenga. That is true. Tutane ko ndungiru kiambe rore kamera yaku ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV. No ngugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV haria hothe uri especially nyambiririe na county ya Naikuru andu aria othe marathikiriria gukenga kenga ni ndirakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu. Ndingiriganirwo ni kugeithia kanitha wa JBC we wothe haria uri ona tha ici ndauma guku ndorete kanitha-ini no ndimageithie na ndimendithirie Sunday njega ina kirathimo na ndingiriganirwo ni mundu gwitwo Mwangi Kinyozi hawaire niwe unyenjaga na meroragira Gikuyu TV utuko ona muthenya Mwangi geithika thiini wa ritwa ria Jesu. Thengi wona mutungatiri ni tukwenda turirikanie kanitha mundu angienda guka kanitha-ini kuria utungataga mundu angioka ati kanitha ungienda guka kuria ndungataga ndi handu hetagwo Mawanga ugukinya Naikuru town woe ngari cia Bahama ngari ya Bahama igeragira kanitha-ini uge urathie Mawanga Ordination ukuigwo oka twi bara-ini ya tiri wa marami ya tiri ukuigwo hau ingire niguo na cio ibada cia muthenya wa Sunday ibada cito Wednesday ngoragwo ndi kuma thaa 2 koguo ugakinya tene ikoragwo ibada ya kuohora aria mohetwo ibada ya kuohora aria mohetwo Wednesday ginya thaa 9 Sunday twambagia ibada thaa 2 ikoragwo imahoya tugathie ginya thaa 3 tukabi ibada ya mbere ginya thaa 4 tukaingira ibada ya keri ginya thaa 7 na ngoragwo kuo ona thaa ici ndauma haha ndorete kanitha-ini tutanaingira kihunjia-ini ni nyendaga kuhe mundu ndagika 2 kana 3 ni tondu ni ngwiraga ati andu a matwirораgira ri ni kuri mundu ona ikarite hau tu munyaka wake tu ni gukorwo ena TV no mundu ucio ndari na kirigiriro kingi ena kio kirigiriro kiria angite akana etereire kuma kuri we na no nyende utaririe andu aya o hanini umahe wira wa ngoro yaku umere Pastor Sami Kiaraho atanatuika muhunjia ri hihi ni undu uriku angirahira Ngai amurutire thiini waguo nigetha etikire gutungata Ngai. Nie no nyende kwira mwiroreri atiriri itanatuika muhunjia ri nie njiarirwo Kibira namba 8 ngakorwo ndi street Kibira ngagucia ngamu itagwo Biere ngaria mapipa ngehora andu kenda hindi ni twekeraga andu tisa no Kristo akidathima ngatuika ndereba ni ndwarite ngari mithemba yothe to ni ndwarite turera niyo ya mwisho atiringi riu ndauma hau Ngai akihe kiheo kio hunjia riu hunjagia injiri ya Kristo.
na no nyende gukuria kiuria tondu undu wi thiini waguo ungikoima thiini waguo biu mundu ringi ni atikaga time undu ucio wari thiini waguo ri tene yo ri riu nigetha ta mundu ihaga kirigiro uraiga nie ngucagia bangi na ni nemetwo ni gutiga ni ngoro ndicukura kana ni njiaga ifeci ciene na ni nemetwo ni gutiga hihi we ni thiini uriku wagereire ugiyetikira gutiga biu ucukura uria wari naguo nigetha wambie gutungata Ngai reke njuge is a process tondu ti handu ti hahuthu tondu umenye ukoretwo we thiini hena spirit yohaga mundu igakuonia we ni wakinyire no nduri urakinya no Ngai oka Ngai ni aririkanaga andu ake na nikio hunjagia na ruo ni kumenya haria Ngai andutite hatire mundu ungiahotire kunduta makombi ukageria gutwarwo rihabu ukageria gutwarwo kabete approved no amemenya gutire mundu ungihota gucenjia mundu tiga Ngai na Ngai niwe urutaga undu ucio na agekira undu ungi mwega thiini waku niguo no kuhotekeke koguo mundu uyu ratwirorera agereire maundu maritukanaga agakorwo ati ni araiga nie he gathina ngoragwo nako ndikawonjeko nako na ni ndaremirwo ni kwiruta Ngai no ahote kumuruta Ngai no ahote bata ni ucemanie na ndungata ya Ngai niguo Ngai arie kirathimo no tuike wa kuhona rege muno mutungatiri na ndiriganirwo tuwanjirire ati we uhunjagia ndumiriri ya kuohorwo aria mohetwo tondu ndari muohe thiini wa street ndari muohe thiini wa kuhura ndutisa hindi itu yari njuru tondu niguo ni hindi itu yari njuru tondu hindi itu niguo twahakaga nduki nego ririkana Jesu ni ohoraga muthenya muthi ni twetereire kuigua ndumiriri na ni njui ni wihariirie nigetha ukorwo ukigayana na nie na mwiroreri na ndumiriri iria Ngai ekirite thiini waku muthenya wa umuthi mundu wa Ngai ri Ngai ekunjariria na kiugo gi thiini wa buku ya Jeremia 30 muhari wa 8 Jeremia 30 muhari wa 8 muhari wa 8 o tukithomerwo hau oigwe makumbiri tukire andu arathime ni waiga Jeremia 30 muhari wa 8 muhari wa 8 kwenda tuthome no kana yo thoma no nayo ni njega Mwathani mwene hinya wothe ekuga atiri muthenya ucio wakinya-ri ni ndiunanga icoki riria mekiritwo ngingo na nduanie minyororo iria mohetwo nayo matigacoka gutuika ngombo cia andu a nduriri hindi ingi bas Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu nitwaingira thiini wa gicunji gia gatatu haria ngurehagira ndungata ya Ngai nigetha agatuhunjiria na ningi agatuhe kiugo gia kirigiriro na mwihoko na muthenya wa muthi ngarathimo muno ni tondu kuma okuria Nakuru County gacererwo ni mutungatiri ugwitwo Pastor Sami Kiaraho na ni okite ti mugeni guku na ni akoretwo ari wa kirathimo kuri andu aingi na muthenya wa muthi niwe riu wihariirie nigetha akorwo akirekereria kiria Ngai ekirite thiini wake tabarira ni ya gukenga ari muthenya wa kiumia Sunday ya keri ya mweri wa 5 na ni kirathimo kuona ati nitonete Sunday ino ya keri ya mweri wa 5 niye geto makombe pilot tafarira nayo ni ya gukenga riu reke nyite ogeni mutungatiri witu Pastor Sami nigetha atahunjirie na ninge tukimumenya makiria tondu no ko ni ria mbere gukorwo ukionana nake mutungatiri no ageithika ndagithika karibu sana asante Naikuru no kwega Naikuru ni kwega gwe thayo ni no turahunjia Ngai tukitangathaga mwaka wa Ngai ni mukinyu wa andu a Ngai mohoro niguo ona guku ni kwega na tutire na uru na togo ndera mwiroreri ndi ati
we ni unithite ugituika mwenyeji niguo guku Gaiko TV ni ukoretwo we mwenyeji riu tutingiuga we mugeni na ni ukoretwo we wa kirathimo muno kuringana na ndumiriri iria uhunjagia na ndumiriri iria uheanaga hindi ria woka guku na ugakorwo ni uteithitie andu aingi muno na nikio ona ngukuhe kanya gaka ringi nigetha uthii na mbere guteithia andu tondu nie muroto wakwa ni mundu uria ratwirorera akorwo agiteithika niguo na one umithio wa tabarira ino ya gukenga kenga. That is true. Tutaneka undu ngiru kiambe rore kamera yaku ugeithie mwiroreri wa Gaiko TV. No ngugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV haria hothe uri especially nyambiririe na county ya Naikuru andu aria othe marathikiriria gukenga kenga ni ndirakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu. Ndingiriganirwo ni kugeithia kanitha wa JBC we wothe haria uri ona thaa ici ndauma guku ndorete kanitha-ini no ndimageithie na ndimendithirie Sunday njega ina kirathimo na ndingiriganirwo ni mundu gwitwo Mwangi Kinyozi hawaire niwe unyenjaga na meroragira Gikuyu TV utuko ona muthenya Mwangi geithika thiini wa ritwa ria Jesu. Thengi wona mutungatiri ni tukwenda turirikanie kanitha mundu angienda guka kanitha-ini kuria utungataga mundu angioka ati kanitha ungienda guka kuria ndungataga ndi handu hetagwo Mawanga ugukinya Naikuru tauni woe ngari cia Bahama ngari ya Bahama igeragira kanitha-ini uge urathie Mawanga Ordination ukuigwo oka twi bara-ini ya tiri wa marami ya tiri ukuigwo hau ingire niguo na cio ibada cia cia muthenya wa Sunday ibada cito Wednesday ngoragwo ndi kuu kuma thaa 2 koguo ugakinya tene ikoragwo ibada ya kuohora aria mohetwo ibada ya kuohora aria mohetwo Wednesday ginya thaa 9 Sunday twambagia ibada thaa 2 ikoragwo imahoya tugathie ginya thaa 3 tukabi ibada ya mbere ginya thaa 4 tukaingira ibada ya keri ginya thaa 7 niguo na ngoragwo kuo ona thaa ici ndauma haha ndorete kanitha-ini tutanaingira kihunjia-ini ni nyendaga kuhe mundu ndagika 2 ndonaga mundu niguo ona makangana ni uria maria cogothi matinge mucogotha tone muohe kindu kiohe makumbi kindu kiohe gitire na freedom na ndakwirire ri ukanjerera Naikuru ga make sure ni ndagura gicogo joke nyone gicogo gikiri ugagikua atia niguo ugeta thigari cia ngemue kana ukanjira atia promise na nile njuri akagi ne ndo wa mbere ingikurio nginjira nie pastor ngamba ndikiohe maguru ngamba gwire johera gicogo giki maguru bas na joke gwire twetheka carton ngakunekwo no na kokohora rurigi tondu na rurigi ruru maguru ndirarwihoka muno no na ndio wahuthira kuoha urahuthira kuoha niguo tondu waki woha kindu wina freedom ya gugitawara niguo nyita na nikyo Kristo arauga atiriri mandiko mambe mekuga atiriri mutigatuo ngombo tondu mundu muohore ti slave mundu muohore ti slave niguo no mundu muohore ne ngombo ne ngombo ndari no freedom ndangihota gwika ndangihota guthie na ndakwirire guku Nairobi ona ndo ni mohagwo stage mundu ena ciringi 500 no eterire ngari riria iritangathwo ni ya 10 andu marugama tondu nenda gubunja noti iria ni muohe niguo na no mahetia make manene ni undu wa kuohwo aingira noti iria kuigana kandu ecoka ekaiwo riu akauga oi kaba ingigurire nguo kaba ingirire ni kuohwo ni slave mundu slave akoragwo ngombo na tarora makumbi wetikie mundu muohene slave okirugama matatu-ini ri conductor ona gubanga na gigokora niguo wewe ona ngakwe respect okira slave yake niguo agakugarura uria kwenda no mundu muohore ri urehire ikara gitiri ona wewe usinisumbue ni muohore no mundu muohe aturaga ukombo-ini na nikio muthi turaria uhoro wa kuohorwo he mundu uratuona na akaigua uria turauga na wakora muthuri uyu aturaga wira makumbi aturaga ngari ciene ena mwihoko ni akagea yake no tondu wa kiohori o hindi akinyirira
ona kugia ri kugia gakihengeca agacoka thi tondu ni muohe niguo umuthi turaria nawe makumbiri muthuri kuhurira thimu akanjira pastor ndirenda uhoere ningiraiguire ukihunjia uhoro wa kuohorwo tondu nie ndaritaire kuma jeshi no muturire wakwa gutiri kindu ingirugamia njuge ndinakio niki tondu ndaritaire ndimuohe ndaruta wera ndimuohe ndingenyitia kindu niguo ndiraria ta mundu riri he mundu njirege kwaria nake ri andikitwo mbucire nyama choma handu yetagwo pipeline ha mose wa choma ona hau ni wiri kanyama ni makwendete aya ona ni marakwirorera mwana kiwe hau akwandikwo wira na mukuhehia nyama na gweka testing na kurora karia kega no ndaranora nyama-inĩ tondu waki kwina andu mohagwo nginya nda ciao ni ciohirwo koguo gutiri kindu angiria kimugune mawira maria arutaga ni mohirwo na gikirwo gicuhi ati we ni wohwo koguo gutiri undu ra succeed gutiri undu ra succeed niguo wohirwo na kona ciothe wageria guku we muohe wageria kumira we muohe kinya andu kuga riu ri ni ndagitikira mundu gukinya njera uga mimi nimekubali ndamanagia nayo ikiakwo njera no muthi twina hope bandiko magai marauga atiriri ati niagatua nda icoki iria ciothe wohetwo nacio gutirabakania no wakuorire onokorwo ni andu anyu Kristo niaguciunanga na kindu kiagenia muno mutungatiriri tondu wa hau muraini ucio warikireria ati mutigacoka gutuika ngombo cia andu ringi exactly koguo andu ni mundu ni oharagwo na ringi no anyite ocokio kioho-ini no mandiko ni marakwacua ati thutha wa kuohorwo riri ni ria mwico ati ndugacoka gutuika ngombo exactly tondu ngombo ni mundu muohe wewe muohe we ngombo mundu angai uria turauga ngombo bari unginyitwo ni borithi ri ona we na mbeca bengi ri ni wanyitwo ni corruption ni wekirwo macegera ri we ngombo ya muborithi ucio niguo arakwira thie mbere thie thutha ni tuthie riu we ngombo yake tondu we muohe niguo no riria utari muohe ri we na freedom ona no mukore mwana bari abande tondu we muohe kuri mundu ai makioho-ini muthenya wa umuthi exactly na mwari wa kenda ni ngwenda tuwongerere ati handu hoguo ni handu ha gutuika ngombo handu hoguo ri ni nie mwathani ngai wao ari tungatagira exactly na matungatage umwe wa njiarwa cia Daudi uria gutua muthamaki uguo ni ta kuga mundu ucio riu ena wiathi ahorwo nginya nionio ekugoca u ni ari hotaga guthie kugoca ngai mundu muohe numa ona angienda kugoca ona angienda kuina aini atia ni guka erwo we guku gutiikagwo maundu makwa exactly tondu ni muohe no thutha ucio ri thutha wa kuohorwo na gwirwo ndagatuika ngombo ringi exactly ena wiathi ona wa kuhunjiria barabara-ini ona wa kuhoya ngai uria wi wama niguo koguo mundu muohe ri na nikio koraga makumbire ke ngwire undu umwe ukoraga andu aria maugaga ati mena ndawa cia baraka anga ndo acio ni urakimona kuma bururi na kuria kungi andu acio ukoraga mundu uria urathi gukwira ohoro wa kuohorwo ri we mwanya we ni muohe koguo arenda tondu koraga mundu ucio ri arakwira ohoro wa Prado no we arathi na tari ona mwithikiri ndari na moge kwa rauga mwaki uhoya guku kuria kwina ndogo riu koguo ri mandiko magai ni marauga wazi ati Kristo ohoro ri mundu ucio ohorwo ona ni akahota kuhoca ngai na kuhoya ngai emuohore niguo ni onona ohorwo no emuohe ri agakigoca ngai uriku arigocaga ngai iria erwo kwina ngai ya mbeca ine kende mirumirire tondu muohe mundu muohe ndari option aca mundu muohe ndari option tondu ni muohe na reke ngwire gutiri kindu kiuru ndetigirite thino ta kioho niguo kioho tondu wohwo ni watuika ngombo na watuika ngombo riu ni uguo no mundu ngombo mundu muohe njohi-ini oragia mucemanagia nake akwira ta ciriki 20 ciriki 20 no cio renda my brother ndina 50 ne ngugucokeria ciriki wa mune 20 tondu ikioho-ini imutwaraga akiri
mundu muohe njera ri ariaga cia kou koguo ri onake mundu uyu ri tondu ni muohe ri arenda gibao agure irio cia kwao ne kaundu wandirikania gatuma ndirikana mutungatiri nie rita natangatha ni ngorona kambuni ya urugi ngithia kurugira andu na ni kuri andu manjitire handu mari na mathiko makinjira no mende ni mahe utungata ucio wa kumarugira na makinjira ndakimatariria indo iria nguruga ri makinjira guku turuga mucere na tugacoka tukaruga githeri ngimoria riu nikio munie murenda ndimurugire riu ngimoria atiriri mari kamite-ini na wathia kimenyaga ati thimu uria wanjaragiria chairman ni ekirite kiria speaker ngimoria atiriri itura riu ri ni kirumi gwatigirwo ati no nginya kurio githeri mathiko ngigwa riu andu matheka rimwe ngigwa kahai marandu aingi ngigwa thimu iri andu matheka kuma hindi yo ri ngimagarura tondu maigite ati guku kuikaine no nginya mucere wa white na githeri icirugaga mathiko ngimera atiriri inyu mukuhe mbeca iria ngumwetia mutigende kumenya kiria ngaruga no mathiko mau ndingamagarura mahane uhiki riu marugeire pilau nyama cabaci makimaka muno makirigwo kumbe indo ici no irike mathiko-ini wona andu acio mari ohe ngicoka ngirora ngiona andu aya mari ohe ati no marire githeri nigetha mathiko mekike na makimaka muno na ngiona itura riu niria makaga muno mari gago ai how nginya umuthi uyu ni magwatanagia ndai mathiko ma cabaci na nyama na makiona kweri tukorwo kioho-ini ki ati no turire kiria twakorire twonirio ni acucu riu matuire uguo ona matiramenya bururi ni uthiite digital riu matiramenya kuri indo maundu metagwo outside catering ati no urugeire githeri kuu kirare gigiakiririo koguo ngiona atiriri andu acio ndamateithia kamite yo yothe ndamaruta kioho-ini wahuthika ni Ngai ngwiciria wahuthikire uguo ni undu wa guikaranagia na maguta ma kuohora wahuthika ni Ngai wohora andu aya mundu muohari andu acio monaga githeri budget ni githeri ni githeri magarurira ni ngima ya mahu niguo no riu ugithie ukimera aca ni tutuange kioho giki tuingire digital riu koguo kwina andu mohetwo makumbi na mageragia kwiohora ndungiohora mundu muohe ndangiohora makumbi umuthi unginyitwo ni andu aria mahaijakaga andu makuohe githaka wohwo moko na maguru ndungi no hokire mundu akuohore na nikio rigwo mandiko ma Ngai marauga ni undu wa Ngai Jeremia akaria kauga ati nake Ngai akauga ni ngamuohora na mutigatuika nyingi mateka ringi thengio ni tukumahoera acio othe mohetwo nigetha matuike akuohorwo na icoki riu ritinangio na nyororo icio cimohete cituangwo nigetha makorwo mena wiathi ona wa guthie kanitha tondu angi mohetwo akaiga ni ndathi kanitha ndiguaga undu no tha ici ni maroka kanitha-ini aria me hakuhi na kuria na ikuru ni meguka na mundu wi hakuhi na kanitha ungi kurahunjio Ngai kurahunjio na manaroho ni roho wa Ngai ni ekumutongoria athie kuo twina ndagika nini muno no nyende uturirikanie kanitha wiha kanitha kuria turi twi thiini wa Naikuru not Naikuru tauni ungikinya tauni ya Naikuru ukuoya ngari cia Bahama wingire matatu iria irathie Mawanga All Nation umere mujigire kanitha-ini wa JBC kuria kwa pastor aria wetagwo Pastor Sami mahunjagia na makumbi hau ri magukuiga hau wingire na ibada citu tombagia tha igire mahoya tucerere ni tugukena na Ngai ni agukurathima tukirikiriria ni tondu wa mundu wi haraihu mundu ringi wi kuraihu na Naikuru kana mundu wi nja ya bururi no ende gukorwo agikwariria agikunyitana na mberiku undu wa mbere mitambo-ini no ndaigwa wauga digital ni Facebook ungithie Pastor Sami ya PST Pastor Sami Kiaraho ugukora Facebook maundu mothe ibada ciothe uria kurathie alafu ukiuma hau ri uthie YouTube uthie nyingi Pastor Sami ni ukunyona ukiuma hau ri ukorwo nduri na maundu mau ri namba yakwa ya thimu ino 0725 58 90 29 07 25 58 90 29 eyo ngihurane ni go receive thenge mo mutungatiri nigetha tukirekereria andu ange maingire thiini wa studio ni ngwenda riu tuhoere mundu uyu uraturage muohe tondu kuhoro gwake ni muthenya wa umuthi
reke tuhoe wewe hau muohe ndenda tuhoe na Ngai nĩagũkũrathima Jesu mwega ndagucokeria ngatho nĩ kiugo ndakwambararia tondu wewe muthamaki mundu wothe watwirorera na aigua ni ndatangatha kuohorwo gwake na athie kanitha-ini na biashara yake gacire na ume merimu-ini ni tondu wewe Ngai murathime no muonekanire thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen amen reke muno mutungatiri asante wacoka na ikuru ngeithaniria muno na riu tondu ikugweta njogo iyo o maita meri riu rigweterera ogweterera gatatu itamigirite oka eyo thengio muno asante na kanya kagikoneka no ngugwita Ngai amurathime na mwike wega Gikuyu TV ni tumwendete na nikio na ikuru tutindaga tukimwatch shalom shalom amen mwiroreri ni twacokia ngatho nitondo waguo wetikira gutwirorera watuthikiriria na ni njui muthenya wa muthi kwi mundu wohorwo na kwi mundu wa ukwo ni mirigo iria aturite akuite nie riu ndenda kweherera mundu gwitwo koi na DJ wake nigetha makorwo makiingira mitambo-ini tugacoka gucamania nawe guku ringi muthenya wa rucio cihanda thaa 5 nginya 7 thiini wa tabarira ingi ya gukenga kenga Thainyanya nĩ ngũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Blue Springs Hotel kũrĩa Arena nĩ tũrĩ na kĩrugũrio kĩa rwĩmbo kĩa mũndũ ũgwĩtwo Nancy Chege koguo ũngĩenda gũcemania na niĩ okorwo wĩ kamwena kau no tũcemanie kuo Thainyanya ũgĩe na mũthenya mwega na ũgĩe na Sunday ya kĩrathimo handũ-inĩ ha Eriko Muturi na Ibrahim Mushiri tũgakwendithĩria kuohorwo na ũkorwo wĩna wĩyathi thengiũ mũtungatĩri amen amen barikiwa sana amen amen Gikuyu TV Mũrũri wa Mũgĩkũyũ.